Tunawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nigitho weli. Okay. Ngai tu amurathime muno, Ngai tu amwike maundu mega. Gucokera uguo kaingi ti uru. Kuga Ngai tu amurathime na amwike maundu mega. Tondu Ngai no arathimanaga. Wetiguo. Niguo ni Ngai arathimanaga. Na irathimo ni cia mithemba mingi. Kuri kirathimo gia gutura muno. Ni kuri kirathimo kia ati we nginya kihuti nducemanagia naki niguo we nginya njanjo nduri nima nitiguo ni Ngai na ni kuri kirathimo kia ati we urwaraga no kahona tondu Ngai waku ni akohonagia guku ithui tugathagiriria Ngai tondu nowe tungigathiriria mwini wa rwimbo ni akiuga ati maritwa ni maingi muhuro wa riua no riaku no rio inene hari ungi nake waini akiuga ati kiugo giake kia mwisho kina Ngai ane message nene muno tondu Ngai niwe oĩ kiugo kiria ukaria kia mwisho nigetha ucoke weherere niguo nitiguo uguo tukamugathiriria ni tondu ni mwega ni mwihokeku ni ari tha nyingi muno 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 tondu tiga ni tha ciake ithu tutingitura muoyo angorwo kwi mundu tagi ni gukorwo wi muoyo ni nie nawe ni tondu wa maundu maria twikaga moru mena nginya thithi na magigi kunyururia Ngai kumuthirikia kumuhenia itiguo niguo kwaga kuhingagia irikaniro ciake iria arikanire we na mundu na kumucambithagia ni turutaga mawira moru muno no ni tondu wa tha ciake andu mauga irokaga o rucini na ni wega no ni njui ikoragwo ku throughout tondu tiga ni undu wa tha ciake ithu ciage ni gukorwo twi muoyo na tungihoya turekagire Daudi ecigwarithia kiuga atiriri ati korwo no ahota guthama thiini wa mwiri uyu aikare haraihu awiroragire ni tondu wa maundu maria mwiri ucio wa murutithagia moru matangikenia Ngai no tondu tuombirwo hamwe twi thiini wa mwiri uyu Ngai witu aturikanage na agatuheaga roho wake mutheru amina nigetha agatwamuranagia na maundu maria matamukenagia niguo guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga mitambo-ini ya nikio kiigaga karibu sana na muthenya wa umuthi ndacerwo ni muthuri murata wakwa muno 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 na ngio ni murata wakwa kuri aira aria maratwirorera mangimenya ati twi ndugu ndugu gathuri na tutanamba kuga undu wothe tukuga utushare uturaikire utusubscribe utuhinyire ngengere ya notification bell twandikire thamaji hauthi na Ngai witu ni gukurathima muno na ndakwirire nie mundu wothe uheanaga uhoro mwega wa Mwathani Jesu ndi hindi ngamura ati thi ucoke na nakuu ati kana we uhurire thimu njire mundu ucio uramwehinda niki ti mundu mwega hitime ya dhahabu gathuri ile tiguo na hitiki kime ya dhahabu ri we ungitindanira na hitika na ungitindanira na dhahabu ile ti dhahabu na uragia hitine me ya garinari nigetha ukiamukagire hiti ona muruthi mukundu akiumire uki wanambie kumifuata na haje kumirumirira nginya umenye cikaro ciayo na nikigikiriya gikamia dhahabu ile tiguo uguo nie ndingihingiriria uhoro mwega wa Mwathani na ngwiraga muheani wothe wa kirira kiega kia Ngai ni ndingimuhingiriria mundu rohunjagia Kristo ni ndingimuhingiriria either we murigitani urigitanaga andu makahona waria ciugo njega mundu akaigua mwiri wake no wagimana no wahona nikio tuheanaga namba ya thimu uguo Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega ni ngwenda muthuri wa kugeithie akwire maritwa make arikia gukwira maritwa make nie mwenyewe Daniel Kaburi ni gukira gwagira tugwika amen nitiriro ritu na no wetha muthuri ni Ngai mwega ni rathuti wa gatani ni Ngai wa purple amen karibu sana amen na Ngai witu agwike wega amina yes thengi mundu wa Ngai Kaburi niguo ni ha maritwa jito Reverend Patrick Njuguna wa kuma Gatanga hakuhi na hunjagia Zimmerman hunjagia na kanitha wito Priesthood Fellowship Church neo ni branch ya Muthikabu JJ Gitahi yes uri ukoragwo hare Kahawa West na ngamenya uguo amen ni murata wakwa muno muthuri ucio na ngamenya ni muruna ona ndangehunja ta kugwetete no nginya ucio ni babaito wa kiroho ni ajihokeire kanitha wa Zimmerman na ngoretwo ngitungata riu hau kwa miaka 2
nyendete Ngai na ngamutia. Amen. Thurite mehia na njui Jesu Kristo atukurire mutharabaini ni tondu ithu ni akenda tuone muoyo koguo nikio Ngai anginyitie hau akanjihokera kigongona niguo ndungate nigetha utungate no tungate ucio niguo ndarehe haha. Amen. Na ni njui ni utungata kuohora andu niguo uguthomithia no kurathima andu maiganona. Amen. Karibu sana. Amina. Ngai twakurathime na gwike maundu mega o mundu ni ari wira uretirwo niguo ona heru borugaga ati niki wahirwo ni Ngai riria wetikire ugitura uguo tamburire ni horo wa ma ati we uhana kimukebe kiria kiari kia maguta niguo ya maguta mathirire giteo. Amen. Kana gikirenga ngo gituma mahua kana muharati uguo Ngai twakurathime muno Reverend. Amen. Na gwike maundu mega muthuri ucio wa gweta Bishop JJ ni murata wakwa na njira nene muno muno na no wega gutungata wirungu rwa aria wakorire kana aria makwamurire. No ndo tumenye Reverend Patrick waturayo wa Gatanga niguo guciarirwo njiarirwo Gatanga ngathomera kuo primary yothe na secondary yothe ndoka Githurai 2012 hai niguo ndoka Githurai ya 44 na ndoka na ndaruta wira cukuru wetagwo Wonderland Integrated School wa guthambia cioro ndathia kuna kiremba wari mukurino wa Ngai ndari mukurino ndathia kuna kiremba na subsuit ya white guthambia cioro mukurino ruthambagia cioro na muthenya umwe mwarimu director wa kwetwo Mr. Wang'ombe Ngai amurathime akinjira we mukurino tondu ni uhana ta muhonoku andu aria mehoaga indo ici ni ahonoku uka utuhoithie faredi tondu ni cukuru yariho ngehoithia na githungu akimaka muno na ndorumire rurimi ndie ona ki aje kile ofisi after mahoya unajua kizungu aje nikamwambia mimi ni mwalimu ndathomagira walimu bia kiaga yeah. So de na githomo no atho yani agwitire uhoithie faredi thini wa wira uria we wathomagira ni no ndoi tondu ndathambia cioro niguo na ndarikia cio ngathambia corridor ciothe na thukuru cio wari wa ngorofa 4 ndi waika riri ngwire ndamure ni ndari thomithia anjirire ruku momuthi uzoka guthomithia o cukuru ucio ndathambagia cioro ngiruta ira mieri 3 ngigura nduthi ngiambia gukuaga haria Githurai ndakua 2018 ngikua andu ni manjiraga wewe muhunjia nginya ngiandika nduthi yo Bishop Pato andu manjira wewe muhunjia we kwa wira ni rotari waku 2018 ngihingura kanitha 44 Sonic wetagwo Revelation of Holy Christ Church kanitha wari munene muno na 2018 mweri wena mweri 3 kanitha ucio githira na hau niho ndarutire kiremba waruta niki kiremba ndaruta tondu kanitha ucio wa kwi mwande mweri 4 wena ndakorirwo stage tondu atigite wira andu thiara ndakuagira ndakorwo ni andu he muhunjia umwe twahunjagia nake akienda kugayania kanitha koguo akiheana horo wakwa muru uria gutari kiuga kanitha ucio muthenya wa Wednesday ni haha magatumia ngimatungata na gugiuka andu mari na maugaga ni ndi muira ndi mukora kirabu ni ndi muira ni ndiko magikigira maheni riu muthenya ucio ndakorirwo hare stage ndari he thimu ndagurirwo yari ya ngiri 40 mokire kumigira house stage na bara na ndahurirwo muno ngiruma nginya rurimi ngirora haha ni mateke mandu anduthi tondu hindi yo kwanja kwari kibahati kiruhikio ni kuri mundu yetwo nduthi ria mokire makiro ni ndi muici wa thimu tondu andu akanitha niyo mari na reviti ya thimu yo ndagurirwo ni ndahurirwo bara ne muno ndagucinu mambeti kuga makame nduthi iyo nduthi icio ciari hau njinu muthuri wi hau gukurinwa Ngai amuturito Johana akiuga ndwaro borithi wira ucio karutirwo ku kana angioho tondu na muici ni ari right ciake twathi kuroho wa Ngai akindeithio na ndimuhure ndionaga kiremba ni kiumire ngiuga thimu ya ucio ruga niwe ndaire yoyo tondu ari secretary wa kanitha na ni yoyo hari ari na yakwe yo nderagwo ni kuyanjiite ngikorwo ni twachatite nake ngimucokeria ngatho
ni go push andu akanitha magure muhunjia wao thimu koguo wira ukiuma thimu-ini ucitũ nake ngimwira God bless you, you organized watu wa kanisa wakaninunulia simu, Mungu awabariki sana, na kia kijua ni maundu mengi mekunjikira hau niho ndarekereirio na gugituka ndikuo kanitha ucio wathirire uguo ni ndaikara andu makinjiraga no hunjie na ndikana kanitha ucio ni ndaurihite mieri 3 na mweri umwe wa 2020 na mwene kuo ni ahinga kanitha auga kanitha yake tiruji tondu akira tundake haha atumia ku andu thutha ko ni push muno hingure kanitha hindi ingi ni nderire Ngai hindi mwe Gideon ni wa mutumanire kimwira thia kahurane bara no kimuashua ni muhete hotani no Gideon tondu wa maundu marionete akira Ngai nie ni ngwenda gukuigira kigeranio gia karua ngakorage kaigo na thio the nyuma niguo njitikie we Ngai ni we undumite na Ngai no gwa mwikeire na Gideon ndaiga na kuiganira Mr. Kaburi akimaru ni ngenda ngakora thio the nyumu karugage kaigo the opposite uria Ngai arite Ngai niguo niguo nderire Ngai kungikinya ni ngahunjia hindi ngi Nairobi kungikinya we ni unjitite na ritana ria gutungata ndukanitikire ngahunjiria nyumba ya gukombora tondu matharu maria ndekirwo andu gukua indo iria ciothe ciari kuo cia kanitha ngira Ngai ndukanitikire na ndukanitikire na ngakorwo na kindu kiguritwo ni mundu kanitha turahunjia nake hau Kaburi muthenya umwe ndathire kuhunjia thoko ya mahiga ha Githura gia 44 muthuri witwo Michael Ngugi Ngai amuturi agiukira kiamba kihe sadaka ya 5,000 witikie ni kuri Ngai matu-ini agikorwo ni wititwo ni Ngai agicoka athi guikarira athi gure takiagia meigua agiukira akiga maundu uyu wa Ngai mwe haha inyuothe oire maikira ndari nayo ndrenda moka mutuikeira gwakwa Isipe Road ni ndamuhe broad ake kanitha Kaburi hunjagiria kia Ngai ahete thutha wa kuhingirwo haria ndihite thutha wa andu kuhenania na kuhurwo bara yari nene muno ni ndakuithirio mutharaba ta Jesu kuma stage ginya borithi kirindi kinyumite thutha Ngai ni aiguire mahoya uria ndamwire ndakuigira kigeranio aheire broad na Kaburi ni kanitha wakwa na shirika kwa ni aira gutire mundu gurite kindu nie hunjagia Ngai akandumanira kanitha ucio ndiwikirite tairo na andu matari aku gite kiria njikagira ni kia goro muno na ni mundu ngahunjia goka kandathima tondu ni nderire Ngai ndakanetikire gukage mundu kuu akoya kindu hindi ingi athie nakio kira Ngai rehe indo ciaku ndumanagirwo kuma kunene na riu nginya umuthi ni ngikinyite ni ndiratungata mwathani amen he maandiko maugaga ati muiganiriri igenyo ni njomo na ni ndotono ona ningi atariĩ ta mũgwĩ mũno ũrĩa ũkohera ndahe kaũndũ tena kwĩra he mũtumia wokĩrire na nĩ wa 44 tũcemanagia nake ona ũmũthĩ ndagĩconokaga mũno akiuga Ngai nĩ amuonagia ngĩhunjia ndĩ mathabahu-inĩ ndĩ njaga nĩ arĩ na kahĩ ka Sunday school mũtumia ũcio wa Ngai thutha wa gũthiĩ borithi kũruta wĩra na akĩheanaga raini tinionagio nĩ Ngai ngĩhunjia ndĩ njaga cia maheni in 2 weeks kana gake gagĩparalyze nginya ũmũthĩ ũgaikaraga nĩ gaparalyze gĩboko kĩrĩa Ngai amũhũrire tondu nĩ morotire ndungata ya Ngai makĩmenyaga nĩ maheni nginya ũmũthĩ ũyũ mũndũ wa Ngai ta niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai na ndingĩenda ũru ndanenda gũthiĩ kũhoya tondu no nyende Ngai ona hau niĩ mwana ũcio ndarĩ na mahĩtia no nĩ ndigwo nĩ igongona rĩrĩkũ Ngai endaga mũndũ ũcio wa Ngai akaruta nginya ũmũthĩ mwana ũcio ndarĩ acenjia mũtumia ũrĩa warĩ secretary na nĩ yeye akoragwo haha Utawara uria watwikire ati niwe ndaiyete thimu iyo muthenya ucio ndaraire gwake akeingatwo tondu ni erite muthuri wake ahoete muthuri wake mbia na maheni ni sister yake aragurira thimu ni ndendire gwita muthuri wake muthenya ucio atwike muira ati ni thimu tikuia ndaiyete nginya muthio ni ateire mucie gwake na kuma hindi iyo ni ahikite meci 4 na niwe munjiri na kanua gake ni jo ni akanyona hindi imwe akija ni pastor no nyende uhoere honoke na ndakurekeire tondu morotire mundu wa Ngai mundu wititwo ni Ngai no Ngai aromaiguira tha na aromohera tondu tha cia Ngai no nyingi ona maundu mangi ni mekikaga ni undu wa rucio na maundu mangi ni mekikaga ni undu wa mundu ungi maundu mangi ni mekikaga ni undu wa mundu wanacemania na maundu ta macio winamo amen na gutiri kindu kiuru
ta muira wa maheni ngai mandiko macio maugaga atiriri ati nakuo kuu kungi njari nikuo magui mari oragani maraya na maraya aiganiri genyo na aria mahenanagia actually riu ririgagia na aria mahenanagia hau kianda haugaga atiriri kuu nikuo magatura tene na tene miaka yao yothe gutiri kindu kiuru ona muthee wakwa muthee Kamburi ndakwira ma ungindire mwitani na muthuri ucio ni umuhenie no re maheni ni macongi especially mundu mugima ni kindu kiuru urahenia tigo urahenia mundu ti thoguo ti maituguo na ti ngai maheni ni moru muno no kindu kira kiuru muno tondu kiu ni kigo maheni peke yake muira wa maheni muira tigo na kindu kiuru gituika muira wa maheni mwana we ni oragwo mwana we ni ahuru mwana we ni ohu ni tawe utari na ciana muhunjia uria wagayanagia kanithari nginya muthi uyu ngai kiboko kiria mbuhurire rungu ciana ikaritie maito mau ukiigua na wahikia mundu ihura riria ngai amuhuraga atigagira mutumia mbia cia guthama na neta Samson hindi no ahenio ni nderiro maita matatu na ndareyuria niki mundu aheni ria mbere na ria keri jana yo tigagira mutumia mbia kuga muthe gutwari ha nyumba akeinuka agakora nyumba vacant ni hatiru na mutumia mteja ni hatiru na mutumia athie ni kurihirio na kuria mathire kamae ka West Bar igura kanitha mathomire Sunday 3 ngai akiunina amahanithirie andu aria makaga kiria Babeli yes makia kuiguithania in 3 Sundays kanitha githira riu nio mageragia guka gwakwa na ndimetikagira tondu ni ruruka ruru ona ndungihitha huko muhuko ndeka mwisho ni gukuria kunini ni uhoro cio ni mwega muno amen rev na ngai ona miaka 2,000 mbere niguo nionete muthenya wa umuthi amen maundu macio mothe wagereire ngai ni amenyire ni ugoka kumaria haha niguo ni undu wa mwiroreri niguo twiroragirwo thi ngima actually na andu ni magereire maundu maingi na ni ukoraga maundu maria wanagerera ni magerirwo ni andu ta 5,000 ndungigerera wi wiki ni ukoraga ni mwanyitanire na mba imwe niguo mwega kundi na ni kuri mundu hihi wekirwo maundu ta macio wekirwo na ni endaga guthi kuya banga athii atemangane no ndari handu aigua ati we woire banga ugithi gutemangana na matigeire ngai na nikio regwa nginya maundu maria andu acio macemanitie na maritu na nikio waigua Reverend Patrick kiuga atiriri ni arigagwo uria angika athi ahoere mwana ucio kana ni igongona ririku mutumia ucio agirwo ni kuruta nigetha mwana uyu acoke uria ari tondu horo uria wi wama agikorwo he kindu giatumire wone uru kana guthie uru undu ucio ni ugaruragwo ito tukionaga nginya undu-ire-ini ni ugaruragwo ni ukoraga hari undu gwathi gwaturago no wekuo uri undu ucio ugiukara-ini nima ni ngiuga atiriri wapira andu nimemenyerere muno kuigagira andu aria angi igenyo especially riria uramenya mundu ndekite undu maundu mangi ni mekikaga nigetha ona ithuĩ tuhige na ngai ndageragia mundu na igerio riria atangihota niguo uhoro uria wa mani ati tondu Patrick ni guthi kundu kunene muno amen na reke ngwire gutiri hindi ngai angikira uhoro wake thiini waku guture handu hamwe ngai ndagitikira no nginya onie thu ciaku gutira makania kana ni thu arataku gutira makania kana ni thu ile mothomaga nacio cukuru gutira makania kana ni thu mukonainie niguo no athikiriria amen no ngai ndangikira uhoro uyu thiini waku ucoke uture handu hamwe uguo niguo aca na gutimakanagia kana andu acio mehingaga kuri irio na kunywa na gutimakanagia kana andu acio mathucaga mbugu menjaga niguo tate ngai ni akwamurire no menye ngai agikwamura ri hindi undu aciaritwo nduokite guku thi no uguo ni kwari na riri ngai ni amenyete atiri Patrick akagera gaka agere gaka uguo heani uhoro wakwa thi ndimuhe indo atonge ni agacemania na mba
cici mĩigueno macuba maya nĩ akahũrwo bara mwĩrĩ nĩ agathiĩ akore mĩtaro no andũ aya matiũĩ nĩ ũrathikĩrĩria ũguo rĩ ona korwo no magwete maũndũ mao mao ma mwĩrĩ atĩ nĩ tũkuona mũtũrĩre waku warĩ mũrathe kwarĩ kũrathe especially mwana wakwa mũrũ tiga gũthaka na mũndũ mwamũre na nĩkĩo wamũrirwo na nĩkĩo Ngai arakũhonokia na nĩkĩo Ngai araherithia andũ aya na ndaramaherithia atĩ tondũ we wĩna ũru nao aca nĩ mahutirie harĩa hatagĩrĩire no athikĩrĩria Ngai nĩ arĩ ciana ciake gwĩciarĩra na kwĩrerera maha nĩ ta Belshazaru ahutĩtie gĩkombe that's it kĩa nyũmba ya Ngai Ngai akarakara mũno gĩthiĩ rũthingo-inĩ akĩandĩka ciugo yes onao nĩandĩkĩre ciugo na marandĩkĩrwo no menye mũndũ ũrĩa nĩwe wonire ti andũ othe monire arĩa marĩ hau ti othe arĩa monire rĩu arĩa marandĩkĩrwo nĩo monaga aya atĩ mene tekel alfasin uthamaki waku uthimitwo gatuika kindu tuhu ugatuika kindu tuhu kamburi wewe uguo igana yes ukaigirwo ratiri-inĩ gatuika tuhu igathoma right weight kana fedha ndio gathagu kangu we kai mwathani ino ya we na mbu nene uguo wigana ukaigirwo ratiri iguru ugathoma ati hatiri nie ngaigirwo mwena uyu nie musambio nie muhurwo nawe muhurani we waigirwo hagatuika nothing we ukaigirwo muno we muhuthu muno we wina kilo 4 nie ndina kilo 400 ta cia ng'ombe haleluya kaba kuhujia Ngai kaba gutungata ngwenda gwikira hinya ngwire atiriri he maandiko maugaga atiriri utanathoma maku na nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ karũgano kau gaku nĩ kahutia mũno na niĩ ndigĩkoĩ no wega tondũ ndakamenya tondũ kũmenya mũndũ nĩ gũikarania na mũndũ nĩ athiaga agĩtambũragwo o kũringana na ũrĩa mũine na mũndũ ũcio maandĩko macio maugaga atĩrĩ ndiũĩ kana nĩ haha augaga atĩrĩrĩ nĩ Isaia 60:22 ũrĩa mũnini wanyu agakũra atuĩke mũhĩrĩga amen yeah that is Isaiah 60:22 yeah na kĩro tarĩ hinya atuĩke rũrĩrĩ rwĩna hinya mũno hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya amen na nĩ no rĩu na nĩ ĩno ya ũmũthĩ ĩno rĩu nĩ hĩndĩ ĩno njagĩrĩru rĩu ũmenye nĩ rũgendo rũngĩ wambĩrĩria kũrĩ andũ Ngai arenda ũmenyane nao kũrĩ andũ Ngai arenda ciũke moko-inĩ maku through andũ arĩa mekũnene na thĩ cia nanja hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ na nĩho hanjakaga biũ ngeka ũguo na ihenya mũno ndiraikara nĩ ihenya na ndĩrenda wambĩrore agĩkorwo mũndũ wa thĩ nĩ arathiĩ ihenya rĩa 100 mita na second kenda-rĩ Ngai nena warie kwĩrĩra rĩ Ngai nĩ gũbucia kwa ritho atĩ na nĩ Mwathani ndaiga ũguo ti mũndũ waiga rĩu ona mũndũ agĩtinda akiuga ciathire cia ikũrũkĩrĩrĩ nĩ Ngai ũrauga nĩ niĩ ndoiga na nĩ ndĩrateng'era na ihenya nĩ ũndũ wa Patrick amen amen ũguo Ngai witũ agwĩke wega na agwĩkĩre hinya na nĩ ihinda rĩkinyĩte na ihinda ĩno nĩyo njagĩrĩru nĩguo na Ngai nĩ aroka na ihenya amen karibu sana thengiũ mũno yes ndigũkĩte ndĩ ũtheri acha nĩngũrehire mũndũ wa nĩkĩo kĩigaga kiugo kĩa Ngai mũgate tondũ mũgate ũyũ nĩguo rĩu nĩ Ngai aheire heanage na nĩ njũĩ ndakũhe ũmũthĩ Ngai nĩ ekũgarũra mũtũrĩre waku yes ndungata Ngai ngwenda tũthome ibuku rĩa Ngai rĩa Ezekieli 32 Ezekieli na tũkwambĩrĩria hau Ezekieli tondũ andũ arĩa matũnyanyaga nĩ ngwenda tũmandĩkĩre rwĩmbo rwa gũcakaya what do you mean ti 32 Ezekieli 32 kwambĩrĩria hau ĩmwe ekei twandĩkĩre andũ arĩa matũmenaga andũ arĩa matũigagĩra igenyo andũ arĩa matũhũthirie ekei tũmandĩkĩre rwĩmbo rwa gũcakaya nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thank you so much reke ngũthomere thomera tũtungate ĩrauga atĩrĩrĩ muthenya wa mbere wa mweri wa 12 amina wa mwaka wa 12 nĩguo kuma twathamio Mwathani nĩ anjĩrĩire akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ tunga rwĩmbo ũcakaĩre mũthamaki wa Misiri taũ rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ wĩtagwo o ta mũrũthi ta twambe tũkinya hau wĩtuaga o ta mũrũthi rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amen rũgano rũrũ hau tũtwambia-rĩ nĩ thutha wa Ngai gũthamia Isiraeli kuma kwĩ Farao
bũrũri wa Misiri na hĩndĩ ĩrĩa Israeli marĩ moko-inĩ ma Farao marĩ ngombo ciake marutaga wĩra ũtarĩ wa marĩhi marĩ andũ maikarĩirwo marĩ andũ ma ngombo they were slaves kiugo kĩa nginya hĩndĩ ĩrĩa mathamirio tondũ ihinda rĩa Ngai rĩa kũmathamia nĩ rĩakinyire ahũthĩrĩte mũndũ wake wetagwo Musa ihinda rĩu rĩakinya Ngai agĩkora mũndũ wa Ngai Ezekiel akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndakũhe kĩheo gĩa gũtunga rwĩmbo tondũ nĩ ngwenda ũcakaire Farao Farao ũyũ ũratuĩte ciana ciakwa ngombo Farao ũyũ ũraherithanagia Farao ũyũ ũrahingithanagĩria nyũmba ũyũ ũragiragia mũndũ one mbia cia kũrĩha thukuru rĩu thiĩ mũtungĩre rwĩmbo na rwĩmbo rũrĩa ũkũmũtungĩra nĩ rwa macakaya kambũri-inĩ njũĩ nĩ wĩinaga no na niĩ nĩ nyinaga na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ kũina rwĩmbo rwa macakaya ũhiki-inĩ tũtingĩthiĩ kũina rwĩmbo rwa macakaya kamweretho-inĩ rwĩmbo rwa macakaya rũinagwo kũndũ kwagĩa gĩkuũ ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Farao wothe wa mũtũrĩre waku Ngai nĩ akũhe kĩheo gĩa kũmũinĩra rwĩmbo rwa macakaya tondũ ndegũtũra kuma ũmũthĩ ũyũ tũratungata haha Farao waku nĩ egũkua Farao wa kũhara Farao wa gũkomba Farao ũrĩa ũngĩgiria kĩrĩa kĩigaga gĩthiĩ international ndĩratangatha Farao ũcio nĩ egũkua Farao wa rũmena nĩ egũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na akĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩ etuaga ta mũrũthi quote the word gwĩtua nĩ kwĩhanania kĩrĩa ũtarĩ rĩtwa rĩake rĩrogocwo koguo Farao arĩ kĩguoya in the real sense no gatagatĩ ka andũ etuaga ta mũrũthi mũndũ wa Ngai kĩrĩa gĩkũheaga guoya we wĩ ũrũme gũgwĩkĩra nĩ gwĩtua gĩtuaga thĩna ũcio wendaga gwĩtua no ũgũtongorie we no ũtongorie ũthiĩ mbere ya thĩna nĩ harĩa thĩna ũcio nĩ gwĩtua wĩtua wakinya harĩa ũrĩ mũrũ wa mũndũ thiĩ wandĩkĩra Farao rwĩmbo rwa macakaya ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ o harĩa hothe ũgũtwĩrorera ũrĩ ũrwamũkĩra kĩheo gĩa kũina na to kũina nĩ kĩheo gĩa gũcakaĩra andũ arĩa othe mana kũmena nĩ tondũ wa thĩna andũ arĩa othe mana kũhũthia nĩ tondũ wa mũrimũ andũ arĩa othe mana kũtiga nĩ tondũ wa situation warĩ magĩgũtiga magĩkũthekerera kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aingĩrire nyũmba-inĩ ya mũthuri ũyũ wetagwo Jairo akiuga kana gũtigũkua gakuĩte nĩ gũkoma andũ arĩa marĩ kuo makĩrĩra na magĩcakaya makĩmũthekerera tondũ nĩ oiga nĩ gũkoma gakomete nĩ hĩndĩ tũgire nĩ tũgatonga tũgĩthekererwo hĩndĩ twĩgire nĩ tũkahika na tũhikanie andũ makĩrigwo tũngĩambia ũndũ ũcio atĩa andũ acio matungire rwĩmbo rwa gũcakaya tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũgũkua thĩinĩ wa itũ ũmũthĩ thĩna nĩ ũgũkua mĩrimũ nĩ ĩgũkua opportunity ũtũrĩte wetereire ndĩkinyanagĩra nĩ ĩgũkinya nakĩo kĩnyararo gĩthire mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ he ũndũ ngwenda ũmenye mwĩroreri wakwa maũndũ marĩa mothe makũtangaga nĩ kwĩhanania mehananagia ũguo tiguo marĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tiguo marĩ but in the physical mokaga gũkwenderia guoya no he ũndũ ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ tondũ nĩ ndoka na kiugo gĩaku thiĩ na mbere atĩ wĩtuaga ta mũrũthi no ũhana kĩng'ang'i no ũhana kĩng'ang'i kĩrĩ iria-inĩ wĩthambagĩra njũĩ-inĩ ciaku ũkaunjuga maĩ na magũrũ maku no ũkaunjuga maĩ na magũrũ maku ũgathũkia maĩ na njũĩ icio rĩtwa rĩake rĩrogocwo twĩra Farao ahana mũrũthi wa gwĩtua na nĩ twambĩrĩirie kwandĩka rwĩmbo rwa gũcakaya tũtigũkinya hau twamwĩra nĩ athira na nĩ akua erwo atĩrĩrĩ rĩu we ũhana kĩng'ang'i kĩrĩa kĩingĩraga njũĩ-inĩ gĩkoinjuga maĩ mũndũ wa Ngai reka ngũtangathĩre ũmũthĩ mũndũ wothe Ngai ombire nĩ amwenjeire gĩthima gĩake gĩa kũnyuaga nĩ amwenjeire gĩthima gĩake gĩa gũtherema hatirĩ mũndũ tarĩ rũĩ rwa ũtonga hatirĩ mũndũ toĩ rũĩ rwa kĩhiko hatirĩ mũndũ tarĩ gĩthima Ngai amwenjeire kĩa biacara no he kĩng'ang'i kĩrĩa kĩingĩraga rũĩ-inĩ rũu gĩkoinjuga maĩ gĩkoinjuga njũĩ citũ rĩtwa rĩake rĩrogocwo kambũri tũngĩrĩ andũ anene mũno tũngĩrĩ atungatĩri anene mũno ona niĩ tiga nĩ rũĩ rwakwa rũu njugirwo rwa kĩgongona kĩrĩa ndarĩ nakĩo ingĩrĩ kũnene he kĩng'ang'i gĩokire gĩkĩingĩra rũĩ rwa ũtungata wakwa gĩkiunjuga he kĩhiko thaa ici kĩingĩrĩ kũnene kĩingĩra celebrate mĩaka 80 no he kĩng'ang'i kĩingĩrire gĩkiunjuga rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno no tuoka gũtangathĩra anjugi aitũ arĩa manatunjugira maĩ maitũ arĩa manatunjugira ithima citũ arĩa matunjugĩire biacara citũ ũcio ũnjugire passport yaku ũcio ũnjugire wĩra waku tondũ hĩndĩ twathire gũtũkĩambĩrĩria maũndũ andũ magĩũka magĩtũthũkĩria na icio nĩ ing'ang'i rwĩmbo rwao rwĩ haha kĩng'ang'i kĩu nĩ kĩgĩgwĩka
ni mwathani mwene hinya wothe ni Ngai mwene hinya wothe nguga atiri niguguikiria rugara rwakwa rwa gutega thamaki ndurire nyingi ciunganite na ndeke ikugucururukie tambokinyia hau haleluya amen ni Ngai mwene hinya wothe Ngai ucio wari ho hindira king'ang'i kuu njugaga mai Ngai ucio wari ho hindira wasambagio Ngai ucio wari ho hindira gwatwikire ni ndakomaga na andu kanitha reto yake rirogoco agetangatho mothe igatiriri lau nie ni ngutuma wikirio rugara na ti ngutuma wikirio ni nie nguikia rogara rogara ni neti iria itagaga thamaki ndorere nyingi ciunganite hindi ria twacambagio ri hindi ria mawira maitu mathukagio ri hindi ria twathiagirwo kuoga ngari hindi ria twathiagirwo kwa uchawi ri mundu ucio athire waika ehithite mundu kumenaga ndakumenaga mari aingi athiaga guthukiria handu ewaika tondu no uri andu makwendete no kio kangi kiroiga atiriri hindi iyo we wekire uguo ri wari we waika no hinda ria kwa ya gutuma undu ucio kinye muico ngukuikiria rugara nie Ngai ndorire nyingi ciunganite reto yagire ogocwo na ndome ogucororio uguo ni kuga atiriri rugara rwa Ngai kana neti ya Ngai ndikuma roe ewaika no nginya nyiti kira kiragucororio ni we wathukirie mucie wene kira kiragucororio ni we wathukirie kanitha kira kiragucororio ni we wathukirie wira wa mundu we utumaga ciana ciene inywe we utumaga muthuri wene aturi anyuaga we utumaga mutumia wene aturi agiagira ciana gwake tondu ni waingirire roe rwake ukiunjuga mai kiugo kia Ngai kiroiga ni ngatuma ndurire nyingi ciunganite ugucororio twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai aroikia rugara rwake he murimo uria uthukitie kwanyu he kansa iyo iturite kwanyu he maundu macio maninite mbia cia kwanyu aroikia rugara rwake gwicira ucio gutindikite tondu aroikia kiugo kia Ngai kiroiga ni ngatuma neti yakwa igwatie no gucororio ndorere nyingi ciunganite hindi ria Ngai akwenda gugwika wega ndagagwika wega nduma-ini ndagagwika wega kwanyu we waika ndorere ni ikamenya na ndorere ni acio manyitanite niguo moijuge mai ikugucororie uri rugara-ini ruu igutware rutere-ini rwa iria etoragire ogocwo amen tathikiriria mundu ragucororio ti mundu mumenyerere kugucororio ti kumenyererwo ndiguo kiugo kiu ni kugucororio ndahoya thiini wari matharau manene ndahoya toria Ngai aturaga muoyo harogia na kindu gikugucororio na matharau ni Ngai kehario hakuhe nawe either ni murata utumite uture na thina either ni andu anyu either ni cira either ni maroni Jehova Ngai aromaikiria neti acoke magucororie amatware rutere-ini rwa rui reke nguhia guorio wi haha gutwara rutere-ini rwa rui ri ni kuga kiu kiraherio rui-ini comfort zone-ini haria mundu ucio ngota gwikira wega ni hakwa waikarite king'ang'i gitingi survive the nyumu haro amen king'ang'i gitingi survive the nyumu acha ni kuri andu ni haria ma survive haria mangitwikira uru na ni kio mathia gwika uguo mehithite ni mari kuria mehithaga niguo matunuhe ni kuria mehithaga niguo matwike uru retwara ngirogocwo kamburire kangwire tondu ithu ni tukuwe we mundu wa gym we mundu wa exercise amen mundu angienda gugwika uru ona nie Patrick ningio kagokuarota ota koninga baba mwathani akumia muno no thie comfort zone yakwa ya haringi kuoheria menyogeragira haha na njathi arata tukunuhe iyo niyo comfort zone itu na ru ni ruo rwito rwa kwihitha ta ing'ang'i kio kengi gekoiga ne ngakugucororia ngutwara rutere-ini rwa mai ndatangatha muthenya wa umuthi Jehova Ngai arogucororia thu citu from the comfort zone asiga rutere-ini naguo ni kuga atiriri haria mekuigwo matigo survive tondu king'ang'i kana thamaki ndingi survive the nyumu Jehova aroruta kuria andu mehithite matwike uru amaiga kuria matangi survive amaiga weru-ini thiini wa ritwa ria Jesu nyende njui haha hena mundu weyoragie nie thina wakwa waimire ku nie kihiko giakwa giathirire ku nie muthuri wakwa ameneire kwacenjeirie ku nie ngacoka Kenya atia nie ngathie bururi wa nja atia maundu macio mekagirwo hitho-ini no hindi ria Ngai ekwenda gukuhonokia nie gwikia neti yake thiini ya kuria andu acio
mehithite na makagucororio matwarwo kwa matange survive thaini wa ritwa ria Jesu. Amen. He mundu nginya kwehereria runi na runi rutikahota gu survive rwacemania nawe. Ona ni kuri andu kamburi kuma muthi gucemania nao makara muno gukugeithia tondu ni marutete from their comfort zone. Ngai ni akuhete riri ungi matigo gukurana thaini wa ritwa ria Jesu. Tuthi na mbere inye kauga atiriri na ni njuru piu njoke ngurekanie thi ndehithie nyoni ciothe na nyamu ciothe cia guku thi ndehithie nyamu na nyoni ciothe cia guku thi ikumbirire ikurie ritwa ria ngirira goco. Amen. Bwana asiwe sana. Amen. Ngai ni oraria ti kamburi ti metambo no yana kio kiugaga eraria acha ni Ngai ona ti Reverend Patrick oraria Ngai ni oruga atiriri we uturite wehithite ri ndagwikeria rugara rwakwa ri ningakugucororia ndakugucororia ndikamba gukurekia. Amen. Ndikamba gukuiga haha. Amen. Nego kuhorithia ngakuhorithania thi. Yes. Nego kurekania ngakurekania thi. Kore the nyomo. Atareka ngore mundu wa Ngai. No gukwa kure kwena meigua. No gukwa kwena ndunguri mahiga. Yes. Mundu ngete tuthomerere ngi muhari wa kana. Muhari wa kana no ugatiriri. Uga. Njoke ngurekanie thi. Ndehithie nyoni ciothe na nyamu ciothe cia guku thi. Ndehithie nyamu ciothe na nyoni ciothe cia guku thi. Ikumbirire ikurie. Yes. Tathikiriria mundu wa Ngai ngwire uhoro mwega wi haha. Jehova Ngai ru ni ekuoya maundu maria magutindikite maundu maria maguikitie gakona-ini amoyogwa marekanie thi atekwenda gukia na kumenya haria kumahorithia thi. Ni kuri andu mekuhorithio thi ni Ngai mambie gwatuka te itumbire horithitio thi. Ni kuri maundu mekuhorithio ni Ngai magie miatuka ntondo Ngai ni amahorithia thi. Kio kangi gacoka gathi gikuga atiriri na ni ngarehithia nyamu na nyoni cioka ikumbirira ikurie. Oyo niguo ni kuga atia Ngai akarehe nduriri ciothe kuri we wanjikire uru. Yes. We wanthukirie gwitu. We watumire gwitu kugie mirimo. We kanseno. We maroni maya. Ngai akurehe nduriri ciothe ikumbirira ikurie. Ugu ni kuga ndugatigara maundu macio matũthĩnagia maundu macio matũtindĩkaga kona-inĩ maroni mau makoragwo matũhinyĩrĩirie marenti mau tũremagwo nĩ kũrĩha mũndũ wa Ngai. Ngai nĩ egũtũma ihinda rĩkinye mombĩrĩrwo marĩo maninwo hahe mũndũ tegũcoka kũrwara hahe mũndũ tegũcoka gũthĩnĩka tondũ kĩu gĩkũrĩaga Ngai egũtũma gĩũke kĩrĩo. Listen to this. Ngatũma nyoni ciuke ikurie ikonine ugu ni kuga kira gikuriaga we tondu withina-ine tondu he kindu gikuriaga wa ukoretwo na ciana ithatu inya kwanyu tondu he kindu kiarire mucii waku Ngai agotuma kiu giakuriire kirio na gitikara ni kindu kimwe we wareirwo ni mundu umwe we wareirwo ni murata umwe no Ngai akurehe nyoni nyingi ugu ni kuga mathina maingi maria kiu giakuriire Ngai arwetekera kiu kinini giakuriire kana mundu ucio umwe waguthenirie kana mundu ucio umwe wakumire opportunity ya gukinya haria Ngai abangite aramutumira maundu maingi mamurie mamombirire thaini wa ritwa ria Jesu. Thoma kamwari ka mwicoke hau kauga atiriri ngunyagia nyama ciaku irima-inĩ na njiũrie cianda na njiũrie cianda na cimba ciaku ithatũ kauga atiriri ngũiyũrie thakame yaku o nginya irima igũrũ nĩguo icoke inyũrũrũke iyũre njũĩ. Amen. Yes. Ũhoro ũcio ũtagũkinyia hau rĩtwa rĩa ngirĩra ũgocwo akangwĩra mũndũ wa Ngai rĩu kuma ũmũthĩ nĩ kũrĩ na thũ ciaku nĩ kũrĩ na maruo maku Ngai ambie kũmeka postmortem kana ambie kũmathĩnja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ta ũkĩoka ngĩkĩiga ngũnyagia nyama ciaku werũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ rĩu Ngai egũtua cimba. Don't be afraid na ndũkamake. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ wĩtagwo Hezekia erire Ngai njarameria mĩhaka ũguũrio ũrĩa wehau nĩ atĩrĩrĩ ndendaga kũmenya neighbor yake kũrĩa egũthiĩ tondũ kambũri mũhaka wekiragwo haria mugayanite na mundu na wacoka wiga ni njaramirio muhaka ugu ni kwirera Ngai thongerie kwa mundu uyu mwathani akumia muno Hezekiel ndari na tha na neighbor yake he ndi kinyaga ukenda kwaga tha na mundu ucio muriganitie nake tondu no ukoni we cokagia muhaka agatuma gwaku gukundere no tiga kumakana aria Ngai akunyagia nyama ciao werũ-inĩ tondu no korwo nio makuriaga no ko mundu wakwa nyirwo guturitie thina-ini no ko murata ucio turitie hete kiande niwe watomire thina waku ume haria wamuhereire kiande he mundu waheire nguo na nguo iyo niyo
ĩrathira gũgũthũkia nayo he mũndũ wahire kĩende gĩa kũrĩrĩra na hau nĩho thĩna waku wambirie rĩu ndakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nyama ciao Ngai agũcinyagia werũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngwenda gũkũrathĩra ta mũndũ wa Ngai ngwenda gũkũhoera ta mũhunjia wa Ngai kĩrĩa gĩothe kĩana kũrĩa Ngai arogĩikĩria rũgara rwake akĩgucũrũria atarĩ na tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ agĩtware mũkĩra-inĩ wa rũĩ rũtao rũtere-inĩ rwa rũĩ harĩa megũkuĩra tondũ hatirĩ na survival gũtirĩ hĩndĩ ũngĩiga thamaki werũ-inĩ survive arothi Ngai akũmaruta kũrĩa matũrogagĩra amatware kũndũ kũrĩa kwĩna ũngai matangĩhota gũtwĩkĩra ũru ndakũhoera tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai tondũ nĩ ndĩmuonete Jehova Ngai wakwa arotwĩka Ngai waku aroikia rũgara rwake kwĩ mũrimũ ũrĩa ũrarĩtie kwanyu mamu wanyu nĩ mũrwaru mbeca cianyu cia hakuhĩ gũthira baba wanyu e thibitarĩ mbeca cianyu cia mwendetie kila kĩndũ no ndoka kuga atĩrĩrĩ rũgara rwa Ngai rwĩho rĩu wewe rwaku nĩ wĩikĩtie na rũkarema nĩ ũrutĩte magongona na makarema Jehova Ngai rũgara rwake rwĩ haha na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen amen reka thoma ibuku rĩrĩ tondũ rĩna ũhoro mwega mũno ona ngoro tũtigũtarĩria mugonje kauga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrĩ kwananga nĩ rĩhumbĩra igũrũ na njata itirĩruta ũtheri riũa nĩ rĩhumbĩrwo nĩ matu naguo mweri ndũrĩara amen inyanya kauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrĩtũma motheri mothe ma igũrũ mahore na bũrũri waku wothe ndĩũiyũrie nduma nĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndaiga ũguo nĩ niĩ ndauga Ngai ti mũndũ ũngĩ ikũmi kauga atĩrĩrĩ aca kenda kauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrĩtũma ndũrĩrĩ nyingĩ itangĩke ngoro rĩrĩa ndĩrĩmenyithia mabũrũri ũtoĩ ũhoro wa kũharaganio gwaku ikũmi kauga atĩrĩrĩ ngero ĩrĩa ndĩrĩkũgera nĩrĩmakia andũ aingĩ rĩrĩa ndĩrĩhiũria rũhiũ rwakwa rwa njora athamaki nĩ marĩinaina nĩ guoya mũthenya ũrĩa ũrĩgwa athamaki acio othe nĩ marĩinaina nĩ guoya magĩcaria mĩoyo yao amen Mwathani mwene hinya wothe ekwĩra he handũ harauga atĩrĩrĩ nĩgetha rĩu tũnyitithanie na ũrĩa wambĩrĩirie rĩu nĩruo rwĩmbo rwa macakaya rũkainwo Misiri nĩ andũ othe akuo nĩ andũ anja a ndũrĩrĩ nĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndoiga ũguo atĩrĩrĩ atĩ mweri ndũkonekana Ngai ndakareka atĩ kũgĩe ũtheri hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akĩrĩhĩria tondũ kenda andũ mone moke magũteithũre ona nĩ kuga atĩrĩrĩ akenda kũgĩe nduma ona nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matwĩkagĩra ũru-inĩ methete ũtheri wao mwene Ngai agekĩra nduma ũtheri-inĩ ũcio wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na he kamũhari kangĩ wathoma kuga atĩrĩrĩ na Ngai nĩakareka ndũrĩrĩ imenye ũhoro ũcio reka tũrore reka ngwĩre hau arauga atĩrĩrĩ reka tũrore ũkahora rĩrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ngũria mũgwanja inyanya hau nĩ ndĩrĩtũma motheri haha nĩ kenda nĩ ndĩrĩtũma ndũrĩrĩ nyingĩ itangĩke ngoro rĩrĩa ndĩrĩmenyithia mabũrũri ũtoĩ ũhoro wa kũharaganio kathikĩrĩria kende tũhĩnde hau hĩnda kuda ikai mũthuri kathikĩrĩria nĩ ndĩrĩtũma ndũrĩrĩ nyingĩ itangĩke hĩndĩ ĩrĩa ngamamenyithia Ngai nĩekwambia kũmenyithia andũ maũndũ marĩa egwĩka we wekire ũndũ na ũkĩhitha ũgĩthondeka ũcio nĩ wathira tondũ ũngĩendire ũmenywo tondũ ũndũ ũrĩa wekaga ndwarĩ mwega no ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka ekwambia gũceneneka ũrĩa eka nĩguo ũrĩeka mũndũ ũcio nĩguo we rĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩguo we wĩikarĩre gĩtĩ-inĩ kĩrĩa wanerire gũikarĩra Ngai no akoiga Ngai no akoiga na nĩ kũrĩ andũ magatangĩka haiyaĩ koguo kambũri nĩwe wekire ũguo naguo tũmuoye mũthingo nĩwe wathũkirie ng'ania andũ no magatangĩka makĩgũcakaĩra tondũ rwĩmbo ruma rwa macakaya andũ magacakaya mũno haya ngoma mamakĩte mũno thiĩ wa ibuku harĩa ũrĩ na karamu ambia gũcakaĩra maũndũ marĩa magũtangaga ambia gũcakaĩra maũndũ marĩa magũthĩnagia ambia gũcakaĩra arata arĩa magũtwĩkĩire thũ tondũ mũthiro wao nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera no ngũkwĩra
menya ndukainä rwimbo rwa macakaya ndugakoe niwe menya wĩinĩ rwimbo rwa macakaya tondũ wainĩ rwimbo rwa macakaya ona njata itikara ona motheri mothe Ngai ndakareka makwarĩre nĩguo nĩ ũru mũno kwĩnĩ rwimbo rwa macakaya especially rĩrĩa gũtarĩ macakaya gũtarĩ macakaya ndũrĩ wona ũndũ mũru kĩinĩ rwimbo rwa macakaya rĩrĩa gũtarĩ macakaya Ngai witũ akũrathime mũno amen na harĩ ũndũ ingĩkũria ndĩnyihĩtie na gĩtĩo mũno nĩguo ũkage ngũka mũno metha ĩno Ngai nĩamĩarĩte ũkage na worio ũkauga nĩ kambũri ũrakwĩrire nĩguo ũka harĩa kĩhingo-inĩ wakora acio marũgamaga hau nĩguo ũkamera hũrĩrai kambũri mũhũrĩrei nĩ gwathane nĩ ũranyita nĩguo na Ngai witũ akũrathime mũno Reverend Patrick na he maandĩko maugaga atĩ Ngai nĩwe wĩkĩraga ciugo njega thĩinĩ wa mũndũ mũndũ wa Ngai ndarigaga nĩguo riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte nĩguo nĩ ũranyita riri guo wiki tu rwĩmbo rwa macakaya rwa thũ ciaku ona ndũrabatara ũmainĩre nĩo mararũina tondũ nĩ moĩ nĩ warũinĩte nĩ ũrathikĩrĩria Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na ũkage maingĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ namba yaku ya thimũ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũmenya ũhoro ũcio makĩria na reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe nona gĩtũmi kĩa gũke haha no nĩguo mũthenya wa mbere kwĩ mũndũ tu ũgũbatara tuarie ciugo nĩ ũndũ wake gũtiramakania ahunjia makinyĩte level irĩkũ gũtiramakania mekĩte mĩtugo ĩrĩkũ mĩũru no Ngai augire atĩ nĩ etigĩirie ake githĩ tiguo ũguo no nyende ũtũhe namba yaku ya thimũ wona watũhe namba yaku ya thimũ rĩ wakĩgĩa na arata gũkũ aingĩ na magegania ĩni niĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0703 852 862 0703 852 862 iyo nĩyo namba ya Reverend Patrick ũguo nĩ kuga nĩ 852862 mũthuri ũyũ nĩ arĩũkaga gũtũhe ũhoro na reke ngĩkwĩre handũ hena gĩthima hatirigaga nĩguo nona ciugo icio waria niĩ ngoro he kĩndũ nyendete na nĩ njũĩ nona niĩ Bibilia niĩ no tũthome nawe rũcinĩ gũtuke gũkĩe nĩ ũranyita tondũ nĩ ĩrĩ ciugo njega na no watũthomere ibuku rĩega mũno rĩa Ezekieli 32 kwambĩrĩria o hau ĩmwe thiĩ ũmĩthome yothe tondũ mũndũ ũcio ũrainĩra rwĩmbo rwa macakaya ena mahũra maingĩ hau mũno maingĩ tũtanathoma na marũrũ na magũtũma ahere ena mahũra maingĩ magũtũma ethe mũndũ ũcio ekire ũru athiĩ amwĩre niĩ nĩ ndakinya mũico ndekera ũguo Ngai witũ akũrathime mũno Patrick na gwĩke maũndũ mega namba ya mĩtambo yandĩkĩtwo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime amen